Tauni ya Kagio kaunti ya Kirinyaga, bicera iranyita andũ ũgeni-inĩ ya mĩtaro ĩihũire maĩ ma giko marĩa maronererio rũĩ rwa Mũthambi. Kũringana na Aikari, mũtugo wa kuonereria maĩ maya ma giko wĩhĩrĩire rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kura, makiuga nĩ mũtugo ũramaikia hatĩka-inĩ ya ndwari iria ciumanaga na ũhũthĩri wa maĩ matarĩ matheru, mĩnungo mĩũru na kũrũmwo nĩ rwagĩ. Bingo ĩra kũngĩkorwo na mbura nĩrĩo mabingũragĩra siwenji makareta mũtaro-inĩ, ĩgoka na mũtaro-inĩ ũyũ ĩkandraini rũĩ rũrũ rwa Mũthambi. Amenye kũrĩa gũtwarwo kana kũrĩa megũikia masiwenji mao kana makĩrĩhage ngari masiwenji mao magagĩkuo nĩ ngari handũ ha gũtũrehera mĩrimũ tondũ nĩ gũtũrwarire kwanza nĩ ndĩrakoma nĩ ũndũ wa kũharwo. No matũrehere mĩrimũ maĩ maya tondũ ti maĩ matheru na nĩ maĩ maingĩ maraha nginya gũkũ mĩtaro ĩno ĩthondekwo atĩ gũcoka gũthiĩ rũĩ. Ngumo ya gũkũra nĩ hinya gwa itũra rĩa Kagio ya kũriganĩra angĩkorwo thĩna ta ũyũ ndũgũtangĩkĩrwo na ihenya. Tauni itũ nĩ nene, ĩkorete nene mũno na nĩ grown up na ĩtirĩ sewage, ĩna gĩko kĩingĩ mũno, ĩna gĩko kĩingĩ biũ. Tuokĩra ciana mbere ũndũ wa mbere ciambaga gũteng'era ciũkĩte mũtaro-inĩ ũyũ gũka gwĩka atĩ rĩu ciana citũndire gũkũ yani maũndũ mingĩ mũno nginya kolera tarĩu kũnako gakomete kĩrũgũya. Tarĩu ũtukũ ũngĩkorwo tarĩu kũgĩra capa no nginya wĩigue mũnungo mũru mũno ũrahĩtũka na mũnungo ũcio wothe ũkaga ũgĩikũrũkio nĩ mũtaro ũyũ ũkathi nginyagia rũĩ na maya nĩmo tũrahũthĩra. Abitha wa rũhonge rwa nema kaunti ya Kirinyaga Fanuel Simitu augĩte matikinyĩirwo nĩ mateta ma kuonererio kwa maĩ ma gĩko rũĩ-inĩ rwa Mũthambi no akeranĩra kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩyo na gũcaria kĩhonia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys wa Njohi.